Thutha wa mbĩtĩka cia mathukuru ma secondary gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩka wikendi hĩtũku, maitho mothe rĩu meroreire mbĩtĩka cia mathukuru ma gĩtarũ kĩa East Africa na marĩa magatabanĩrio bũrũri-inĩ wa Rwanda. Ngucanio-inĩ cia handball, Mboni High School maratanya gwĩka wega thengia wao kwaga kũiyũkia gĩkombe gĩkĩ rĩrĩa makanyitanĩra hamwe na ahotani kũrũgamĩrĩra Kenya thĩinĩ wa mũthako ũyũ. Ahotani maita mũgwanja a ngerenwa ya handball mwena wa airĩtu Friends School Kamusinga merĩgĩrĩire kwĩhura rũkũngũ rũrĩa matũgirio nĩ St Joseph's Kitale rĩrĩa makoha thabarĩ gũthiĩ ngucanio-inĩ ici cia gĩtarũ. Thukuru wa airĩtu wa Kayatiwi na arĩa mararemirwo gũtetera gĩkombe kĩa mũbira-inĩ wa ikabu magĩthaka na Butere maugĩte atĩ nĩ mekĩrĩire mũno ngucanio-inĩ ici iroka na ũguo ũndũ ũyũ ndũkũmaninĩra mwĩhoko wao. We want to focus on East Africa. Yes, but we play the league. We play the league. We are on playoffs. I think from Sunday tomorrow we have a match back in Butere. We want to focus on that. We want to finish in a better position at the league. Hospital Hill arĩo timu ya Momo gũtetera gĩkombe kĩa tamu-inĩ ĩno makaumagario nĩ Dagoretti High nĩguo kũrehe ũng'ethanĩri mũnene mũbira-inĩ wa ikabu mwena-inĩ wa Nyanake gĩtarũ-inĩ. Musingu Boys na St Anthony Kitale nao makarirũkia bendera ya Kenya mũthako-inĩ wa hockey mwena-inĩ wa anake gũkũ Nyamira hamwe na Tigoi makinyitĩrĩra mwena wa airĩtu. We just don't want to see the talent wither away at the national levels. So we are being futuristic in our design of things. We want to see after the nationals, somebody has trumped at the nationals, has even won at the East African Games. What next for such a student? Handũ-inĩ ha mbĩtĩka iharo-inĩ, Geto Mwangi, Ifurahimu.